Asante sana. Etagwo Njoroge wa Dodori, Arubon wa Aruru etagwo Zunguka. Oh yes. Unamsifu Bwana. Yes. Yes, lakini lazima mkae kama mnafanya nini? Mnajuana na yeye. To kumusifu. Kwire. Na let me tell you, maundu mathia makirito ha muthuri. Na ni mathia makirito ha. And let me tell you, it is good to know. Todo andu aingiri ni makaga muoyo na matikaga muoyo todo wa anything else. Yes. It will be out of ignorance because andu itugura ni maregire gwika atia withomagira kirikaniro. They refused. Yes. And they refused. Yes. Let me read it for you here, so that you can understand the reason why you are going to hell. Yeah. I can't get the camera. The reason why you are going to hell, yes, where you judge yourself. Yeah, I'm not judging you. Yes. Yes. Listen to this. Biblia inauga atiriri ati mundu angiuga ati ni endete Ngai wanyita no ni athuire muru kana mwari wa ithe ucio ni wa maheni ni amu mundu uria utendete muru wa ithe uria arahota kuona ndangihota kwenda Ngai uria atarona. Yes. So when you stand up here and you say I hate somebody, yes, God does not know you. Akiko uramena ucio urona na Ngai nduramwona. No, okaga no mwendete. Regere ibukurire kuri kwaja agathome nginya na rucungu nigetha riri so that it can sink. Yes. Tondu kweru igua ndimuthuire ndimumenete ndimwendete tutingikara tutingiohwo kimwe akatutingika atia. Yes. Sasa wewe wacha nikwambie wewe you are going to hell. Ona ajira ati akaki. Yes. Ati ndaikari agite kia Murungu. No, it's not me, it's the holy book. Aiko kaka kwa ngima ni ko he mundu thuire thi no. Yes. Ni ngania. Igathuke. Ni ndimuthuire na ngoro yakwa yothe. Ni Mansaimo. Mtu namchukia. Huyo mtu namchukia. Tutungirigirwo nyungu imwe. Ucio reke ngwire tutingiohwo kimwe. Yes. Iburaiga atiriri na rucungu. If someone says I love God and hates his brother, he is a liar. Anita. For he who does not love his brother, whom he can see with his two okorokoro, whom you can see, how can he love God, whom he has not seen? Na niguo magianire. Yes. Niguo mathumburandire. Wanyita. Eo ni party imwe ya gukuonia ati ndukona ki muoyo ndukona muoyo no menye tiriri ahunjia itu no matuhujagiria maundu maya maratwira tuhutie ngari tugie ngari maratwira rucio by the way oni ugakorwo na thimu njeru ati rucio ni ugakorwo na nyumba yaku rucio kwanyu gutigakorwo na mirimu wanyita handu ha mundu akwire atiriri kwi maundu maingi muno mangithukana if you don't love your brother. Yes. Agikondo endete mundu ucio na kwanyu especially ta kwanyu mucii kana ta gwito mucii na kuria kungi we know the hatred. Yes. Ambayo inakuanga kule no koraga ringi ona hatred yo by the way mundu aramitambithia pio ni muciari umwe nataka tigaci tarenge ukakwa ni mukuru wanyu mamu wanyu no uratambia hatred gatagati gaciana ikamenana undu itangiona na nginya na maitho. Yes. Ati mwanake aiguaga ati sister yake ni arandi kou na agacomoka akauma ati ucio ni tutiaranagiria ucio ni ndimumenete muno ucio ndimuthuire take na mchukia sana. Ona you see. Yes. And you are going to church na unaenda pale mbele ya madhabahu. Yes. Na unapeleka hata dhabihu. Yes. Ambao umeambiwa kama wajua mwachukiana au kuna shida na nini mwenzako waweka dhabihu pale. Rudi kwanza nyumbani. Muthie mukaiguithanie. Ucoka ukari utege. Ucoka ukotege. Tondu riu uri oreka no ana. Ne for Jesus. For sure. Ati korona moitanetie na muru wa nyukwa. Niguo Biblia yugaga. Abocoke mucii. Yes. Uthie mwambe muiguane. Gatumeka guo gutwaraga mbere ya madhabahu. Era
mutungatiri we hold on horera horera ndeke njuke ke hondoke ndiroka yes ugathio kira brother ukimwira kana your sister kana whoever ucio muhitanitie nake umwira ni 200 nigetha nduika wa gwitikirika mbere yao ya ngai mukiohanire ucokeru uthio tware ki gatume gaku kana igongona riaku utware kire ugugitwaraga thabihu yaku mitware igongona riaku utware nona no wacokeru ningi werwa atiriri kuma ibuku-ini ria John ni Johana 1 kana ni Johana wa mbere Johana 1 he Johana 1 na Johana wa mbere ni Johana wa mbere First John yes ija muhari wa 20 ni yugaga oguo yugaga atiriri ate angikorwo ndungihota kwenda mundu ucio urona ri na maitho maku na ni uramuona ri na angikorwo ndungituika ati ni ukuhota kumwenda ri iraiga you are just a liar you are just a liar yes how can you be able to love God ambaye hujamuona you've never seen anyita uri umuthi ni mundu athia githukagia uikare ukimenya Biblia ni rauga wega okorwo he mundu tindaga ukiuga we ti mumenete ni ndiuga ndi muthi amboaga anogagia gutinda ukirura kanitha-ini ri ate taithi ni rame ate we nduiaga ngai tondu uheagwo mucara waku gicunji gia 10 nduri waruta we utinda ukirura kanitha-ini no wira wa mana yes tondu riri urakirwo na kau kiumaga ona njira huthu especially among friends ai ni mundu ucio ni tiaranagiria by the ayo ni ndakaria ya mundu ni muthuire taki cio ni mundu ni andingenda by the akorwo ha yaguka ni no guthie nguthi yaguka no guthie nguthi na kaumaga naturally ti kuvoci ucio arakwira oguo ri ukamuona nyitite bahasa yake athingite ona agathi na gaturia maru nigetha ahoerwo tondu taithi kana na akamukira agicoka gitĩ-inĩ ri ona no wĩcirie atĩrĩ anyitithanĩtie moko arĩa akwĩrĩte ngania witũ kana ngania no people say God is love in fact the same chapter yugaga wega mũno Ngai nĩ wendo na ĩkauga wega arĩa matendanaga matimũĩ na yugaga uguo by the muthuri wacie tari kuropoko ndiraropoko ndota gwiciria tari kuropoko na ngura tondu tunini tugaguteithia muthuri ningere kuo wone ukona muoyo anona ngona nditwikagirira wanjira endwa akwa rekei twendanage mundu na uria ungi tondu wendo ni wa Ngai na mundu uria wendanaga ni mwana wa Ngai na ndio Ngai kone gwa mahurire kacece guku nie makagia muno na leo thikagiriria andu kamenya ucio reke nguteithie ngwire ucio na njira ya gwa Kristo ona te gutinda ati ukirwa ati angake kana ciathire cia ikuruku ni ukuona ni ukorora uguo kona ucio na njira ya gwa Kristo ni moranitwo ndagerete yo imuhari wa kana nekaiga atiriri mundu uria utendanaga ndoi Ngai amu Ngai ni wendo agwa ndu gukumahuria msasa na kuruta wira ni kamuruka kaikiraga akahoria radio kamenete ni ndiga thautia ndigwa akagambaga ndi muhonoku njenda Kristo ni ndo wakuhonokia kanitha-ini people are hating on each other on one another by the way kanitha-ini nuigua mundu ni ekuga ukaigua kiuga hapana mimi ucio ni tutingiohwo kimwe wanyita ucio tutingikata tutingiohwo kimwe but after all love wins Ngai ni wendo uhotanaga wendo no uhotanaga after everything else mapenzi ndio huwa ina win no karwa maundu-ini mothe wendo niguo uhotanaga even in times of disaster even in times of happiness love wins gutikoragwo kindu kingi tondu Ngai ni ki ni wendo Ngai ni wendo ndotigaga gutumura kanua
kwiragia andu ati uri umenete angang'ania we confessaga kana ona ungiaga gutumura kanua ngoro-ini yaku ni uri umenete ng'ania ikara umenete tiga kumbura no riu wangimenana no igua ona Ngai ni ngoro yaku riu no atuma andu angi mamenye ati we na Ngai mutire hamwe you are not together yes tindie ndauga na ono ngirora andu mumenanagira nginya politics mukamenanira cietagwo ndui maundu maya andu mabicanagira here and there pesa mukamenanira mbia mukamenanira atumia mukamenanira athuri mukamenanira ciana na mundu ucio akaiga by the way ni akumenete na aga confess ati ni akite atia ni akumenete geria we omende we matigire murigo ucio wa gukumena we reke makumene we tigana nao you do what you are supposed to do love them yes simple matwarira mutu macoka ukaiguaga maraguitire mugunda yo rambere na kumatwarira love them tondu wathie micii ciugo no icio wathie makanitha-ini ciugo no citimina chukia uyo padre nani maugaga ni mutungatiri uria uma kuo uria ukuhuyanaga kiugo muthi ati mutungati ati ndi kwaja menete father ucio ni menete father ucio muno uyo father by the way mimi nasikianga tu ni kama tu roho yangu na yake azingiani Ungikora no urahunjia muthenya ucio njigua niete ingicoka nginya mucii ni thoire mutungatiri ucio ni muhunjia cio ndi mumenete secretary wa kanitha arukiruga manirira no gacoka ukongerera hau I hate him nigetha gicinki wega tondu thoire gitigwe kata kinoritu thoire gitire noritu I hate him nigetha gicinki kuri uri urahe uhoro let me tell you God is love na gutire ona mundu aigire akiuga gutire utendete kwendwo onawe oronanie ni wendete kwendwo akicoka akiongerera kwa na wendo ungi utwiragia wega ona wesa magukira uke ni igite oguo it's only that we've never been loved in that way ugi experience wendo in such a way now we've never gwetagwo conceptualize the fact that God is love leu tungika oguo riu ni ndia kuhonokia ningi oihia ringi uri tondu ni wakimenya riu ona aria maregete na mbia cia kuruguo kumamena ona hena hinya riu ni haku ni hana mundu ria ugutungataga riu uri ogwikana ndeto yo ri it's up to you akiragana mbia ciakwa aguthie kwira mundu ndigithia ngoma ri nengera indo ri ukawega riu na wendo neo indo yokera ndimwenyiheirie na ndimuririkanie Ngai ni wendo Ngai ni wendo ndu ndu atoinite atu akokoragwo na tuo ri no kuririkania atiriri no kona unengere ri nigetha ona riria wathie gutega ri acio matunyaga andu coka ukamona kanitha-ini ni makihotha hata kana ngiamukira nginya sakramenti maundu taguo ni gwika oko ni amenya nduri hanite ri te utiro ngiamukira Jesu ndangena uikaru thiini waku you never aguti undu weka you never abati utinda makenania guku na maundu ma show for nothing kana gwika ni tondu ni mutugo ni mutaratara akiri utaratibu na ngoro-ini yaku we ni uramenya if you by the way ona ni ndito ona gucimairo nduhotaga gucimairo gukuania hari urari muthenya wa Saturday ni harari na andu uragirio gukorwo kiriha na ti mbia nyingi uramarihaga mundu ucio kana andu acio uramarihaga ciringi 4,000 na 800 4,800 nicio marakundayaga uracoka ureka mathabu mana ihenya urona muhuko waku wina ciringi 5,000 na 600 urarutithania na ihenya urona ciratigara 800 urona ndunginyotoka njohi iyo uranyua ciothe irathira riu nduri kindu urona ndunginyotoka njohi iyo na niwe ucio ri wathie kwamukira ni Sunday
Twathie kuria giathi kana kio gitige kuguna na uti mundu gukiria ukuria kai itho wa John ka mutho te kuria giathi otho ni oi otho ni oi ni hariirie tondu riu ri ona mundu ucio weka uguo ri you don't love them. Yes ndumendete tondu ko ndumendete ni unge sacrifice uge atiriri ni sawa reke ndihe mundu ucio mbia icio ciake magana manana matigara ri reke ona nyinuke no ko ndukuinuka to nginya uinuke ri ni gukira indo ingi mundu aguragai no ugure kani igiri uinuke nacio kani igiri matandatu eke icio irio ni ithatu kugukirwo ni igiri kwagitigwo manana kani igiri uinuke nacio uthie ikire rwimbo haria Mutumia arugame ukimugutha tukobi na guku thutha rwimbo ruru agicika na Kristo mukoro mwenake Mucii ngoro muthie kanitha na mwamukire okenete. Of course yes, it's only love, nothing else. And uraigua what the Bible is saying riu ngithikiriria andu aingi na matire maigua hau asa tondu utakire hunja matake hunjagia hau matuhunjagia hunjaria kwire ati hunjagia kwa hana wa Elikana ati na Sara kwa yo mwana na Ayubu indo cia Ayubu kuri o maita we thank you, karibu sana haria hothe ungikorwo uri tutwarane twambiriirie riu tutindikane nginya ndeka ya gutua rurigirira ciriki handa thaa 4 cia utuku ngihoka haria hothe uri Kenya na jawa itoka na mihirigo bururi o maundu maku me smart. Yes onokorwo tingo ciothe maikorwo me smart. People are just fighting for small things. People are fighting for small things, especially those people who are in relationship. Can you imagine your wife fighting you at tondu no acererwo na ti kwaga guka no acererwo na mundu aceragirwo atia gwake and you fight negatuika iciu nene yakwagithia mucii thayu na ndari handu aria arakuhurira ukaga kumwera thimu ni ukuhurire ithaini ria thaa 3 wamwira nduraikara muno ndugwikara ki muno itondu ndukiheanaga time ndukiheana time acha wira mundu ndureka atia ndugaika sikai sana yakinya thaa 4 na nuthu agikuhurira kuria riu ri ukuona atia tondu ndona ithu tari gwika atia turenda guthie gukoma wamwira atia wamwira ona ni kurikia ndirarikia uria ndireka njuke umeraga makomage ni uroka idiki we mundu akwire idiki nuko ndari getha matwara twarithie ndagika ingi thate umwiraga makomage iri nguka makwira ni gukoma marenda gukoma ri na ni makuragia ona kana ni ugwika atia kandi ukuria nigetha matiga maiga irio ungiuga urio ni kana ni ukuria ri uga we ndukuria tondu riu yo ningi ni kiria ngi ni haro engi ni bare ngi mwire ndugwika atia ndukuria ni ukuria aca ndikuria wanyita tondu yo yambaga kurwo hau iyo ni ya hau haya gukiuria ati aiko ni ukumenyaga ni ukuria ri na riu wena kou ri ni wetereire riu ningi ndiroka gukira nona ni wambiriria bara hau riu angikuria kana ni ukuria umwiraga wega wewe uko sawa agagikora ni twagika atia ni twagithie toro wanyita riu agwira ni twagithie toro hau ni ho mwiraga atiriri ona ndiraikara riu ugacokera orio kugite ona ndureka thaa 3 na nuthu ona ndiraikara ona ndureka atia ndiraikara wanyita makeigirira agagikoma agacoka akahinduka kindu thaa 6 na nuthu ndahinduka ngwiciragia gukora ni ukire ukamwira Rakia. Ale thaa 6 cia nuthu unjerire ni gukoroka edi ukamwira uguthiaga kuma
hatonya mundu muite onake muno niwe muratereta o hanini na ndungihotire kumutiga wiki atia ucoke uinuke riu ucoke uinuke rero tithathita na thutha ndangeinuka agikwira ni sawa nditiguo agacoka toro ringi yes nditiguo akahinduka ringi riu kende tigaritie ndagika 4 yes ukamuria atiri nduraigua stairs ni harurukite njukite ni guka njukite Ajita. And then you get in the house. Yes. And maybe because you don't take it one for the road or two. Okay, fine. But I'm sure you don't na two. No kora gothokete guthonga. Twarithetie. No thokete guthonga. Ona muthiru ngurajiria ati ni ndiranyure ngiri 3 ndi wika. Yamure iraingira. Ajua ya muthiru bujua. Atoto nitoka twere. Akawa matatu thiko ici. Ngiri 3 ndi akiri wira. Ati izo ni raundi 10. Raundi 10 ndi akiri wira. Rakanyamure ka 300 meo. Atire wira. Hakiri wira hau. Aza. Anya ndi ye thiko ici ndiraiga 6 thi. Indi arun. Ni gucinywa. Rĩu mũndũ ũcio rĩ kaya kĩhana atĩa nĩgithe tikĩrĩ mũthũkanĩre tũnyamũ 10 ti tũnini eta 20 tondũ nĩ 20 ni 20 na 20 ni ukoragwo hatarĩ wĩra kũrĩ andũ amwe it's no business kaũrĩ tu nĩ tũnyamũ kanini kau mũgĩteretanga ũguo acoke okĩre na nduane nĩ nyitĩrĩra kĩndũ woneka atĩa ainũka rĩu na githĩ ndĩgĩkinyĩte rĩu na githĩ ndĩkĩrĩ kenda na kuota na githĩ tiguo rĩu ũrakĩingĩra wakĩingĩra and you find them very much asleep yes and then you just decide na kiria yaku na meciria maku riu macio intoxicated ukona ri waruta nguo ri uingire oriri ukumuhehia for nothing na tondu uri gakochi hau ri ugeciria ukomeha hau gakochi ni na tukuo twaku indu naruta nguo no ngiria tu no maraturutire haria thi riu waingira ki nyumba waingira riu kuria bedroom ni hari gakochi hau gakuri kunina ma stress ukambiria kungorotera hau nake akeigua ni akuigua ti ati ndekuigua ukiingira ti ukiingira ukiingira ndanakuigua waingira ndanaigua toro aigua ki ora tipto no ndanaigua agikinyire kuria athiaga kai gukoma atari gukoma ningĩ nĩ atigire akwandĩkĩra ũtharie njata lairia thakenda kũhũrĩire nĩ stairs ũraikũrũka wĩ barabara cia kĩrabu kĩrĩa ũkũnyuaga nĩ stairs ũgwĩka atĩa ũraikũrũka kana wĩ ngari-inĩ o ũrĩa ũkwĩrire kana ndĩ bara njũkĩte rĩu nĩ ndĩrakinya na nĩ ũkũingĩra nyũmba ĩyo ndage kũigua ndaneigua basi wakĩigĩra hau gatĩ-inĩ kau gakoragwo rĩngĩ andũ maigĩte bedroom niĩ ndingĩga indo ta icio kaiga hau gĩtĩ kĩa bedroom gĩa gwĩka atĩa gĩa kũhurũka hau rĩrĩa gwĩka atĩa mũndũ ndakũiga kĩa plastic kana thiĩ kũiga kochi kũu yathĩra mbara itarĩ na kũrĩa irio ithe tiho ndĩragũtwara rĩu hau nĩho ũragĩrio nĩ wanjĩrĩire rĩu rĩ ithe ndũkĩrĩ hau gakochi-inĩ na nĩ ekũigua harĩa ahindũkagĩra kĩndũ rĩu 11 tigĩtie ageciria ndũrĩ ũreka atĩa ũrakinya na tondũ ihinda rĩu onarĩo nĩ mokĩraga magathiĩ na kũu kĩrĩa rĩ washroom rĩ agagĩũkĩra gũgĩthiĩ kĩ bata gũgĩthiĩ washroom agakuona ũkomete gatĩ-inĩ wĩhorereire wĩ hau na nduma na tondũ we nawe nĩ uma intoxicated nĩ ũcũngĩte rĩu ũtarakĩigua we ndũreigua agoka agũkomba akwaragia rũrĩmĩ agathiĩ kĩ washroom agacoka ndagagũtuĩra tũmata tũnini
Akaingira ki orere-inĩ agakoma akaingira orere-inĩ agakoma rĩu rĩrĩa kĩigua rĩ tigo rĩu mũgũkĩonana rĩu rũcinĩ rũrũ ngĩ thaa igĩrĩ ĩni rĩu ambe ahotore cuka aũkinyia haha ũguo igũrũ wa kĩrĩa wa gĩthũri aũkinyia hau na aũkindĩre ũigua kũria gwĩ kũndũ mũrarutwo kũrutwo kĩ ningĩ gwĩ kũndũ ndona mũrutĩtwo wega na mũthomithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩo ũraria ũhoro wakĩo rĩu rũcinĩ rũrũ gũkoma itĩ-inĩ mũrarĩ kĩrathi kũ rĩu nĩ kĩrathi kĩa ndũũ kaĩ mũndũ atangĩkoma kaĩ gĩtĩ kĩu gĩ kĩaũ atĩrĩrĩ nĩ gũkoragwo ũrwana gĩtĩ kĩandĩkĩtwo sleeping atĩrĩrĩ thĩna waku rĩu hau nĩ ũrĩkũ nĩ toro wakwa kana harĩa ndĩrakomire kana nĩ kũinũka kana nĩ kĩ nĩ mĩtugo ĩyo ũreruta ĩtarĩ ya mũthuri mĩtugo ĩyo ũreruta nĩ ndĩrenda inegene rũcinĩ ona ndũrĩendaga ndĩrenda inegene rũcinĩ ũkwendaga kĩ he breakfast nyambe ndĩe tondũ ndĩna mũcemanio thaa 4 ndĩrauma nĩ ũkũrĩa irio cia hwaĩ irio ũtanarĩa ndikũrĩa ndĩrenda breakfast gĩikare ũrahe irio cia hwaĩ nĩkĩ tondũ nĩkĩ gũtarĩ gũkũ tondũ irio icio cia hwaĩ nĩwe irarĩ ciaku nĩ mũkũrĩa ranji no gĩkĩrĩ thũku kana mũrarugĩte irio ciakwa ona ningĩ no ũcoke kũu ũkũrĩte kũu ũrarĩaga hwaĩ na ithuĩ ndwanjĩria haĩ na mũrata waku hakuhĩ wa gĩtĩo niĩ ndĩrenda thayũ ithuĩ no anga tũkĩrĩ itĩo ithuĩ nĩ ũrahe breakfast kana ngarĩe mbere thiĩ ũkarĩe mbere thiĩ ũkarĩe mbere kũu irugĩtwo wega na nĩ ũrakĩmenya nĩ mbere rĩ thiĩ ũkarĩe kũu mbere ĩyo ithuĩ watũteire tene nĩ tũĩ tũkaga namba cigana tũngĩtua kũbangwo arata aku nĩ ũraigĩte mbere nĩkĩo kinyira gũkũ 10 tũngĩtua kũbangwo nĩ tũĩ arĩa tũkagĩra andũ kĩa mbere harĩ we nĩ andũ anyu wĩra waku arata aku njohi ithuĩ tũkorwo namba 6 tũkĩte igũrũ mũno ona nĩ ndĩronete hĩndĩ ya kampeni nĩ ũraingĩrĩtie thirikari hau gatagatĩ gaitũ na aciangĩ aingĩrĩtie thirikari hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũrĩ maru-inĩ Kai no ũgatũhotanĩra ũkaigua kũrĩa nĩkĩ twagwĩkire ũkaigua atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ ũkoria kau atĩ twagwĩkire atĩ ũgĩtũnyarara nĩkĩ twagwĩkire atĩ hwaĩ atĩ no ũikare hau niĩ ngũhũrĩre thimũ thaa 3 ngũhũrĩre thimũ thaa 4 ũkanjĩra cikaicana thaa 6 ũkanjĩra cikainĩ ũkanjũkĩte ũkanjĩra atĩ ũrarĩ na mũrata atĩ waku wa gĩtĩo kaĩ ithuĩ twatuĩkire akĩ ithuĩ tũrĩ akĩ ũtũtaraga ha rĩu rĩ na githĩ tiũke kũnja mũting'oe ũkeyumĩra ũgethiĩra kũrĩa ũgũthiaga waja acoka igua atĩ nĩ mũrathomithio gũkoma itĩ-inĩ na we ndũnenda ũrakomire hau nĩ ũndũ wa kwaga kwenda kũmũgia tondũ wa kũheha kũrĩa ũhehete arĩa mũraikarĩte handũ ka ngandeni nĩ gĩthomo rĩkũ nĩ mũgĩthomithagio kwanja gũkũ njiwa mũrĩ a mbũri mũtiragĩthomithagio ũraringithirio kĩ na ndũnagĩkinya na njiwa kũ nĩ mũringithagio ũkarũkwo ciũria itarĩ na anja rhetorical questions na kamũthee nĩ gokire kamũthee ke hau nĩ gokire kaya twaigua kũndũ gũtokagwo ũgacererwo biũ gathiĩ thikũ 3 ũciramaka ũrarakwĩra ũthiĩ ũkarĩe mbere hĩndĩ arainaino ta thara nĩ ũrĩa arakarĩte ũrakinyire thaa 9 kamwĩra gakĩraguo kamwĩra niĩ nderĩte nyina mbũrũ acio kũnjũria ciũria icio cia gũroka thaa cigana ndinauma kwahingwo kũu kũrĩ andũ ndatiga kũu na bara ndinoka ndĩ wiki no nguona ngari gĩtũkũhĩtũkanaga like gũtirĩ ngari automatic ĩgwĩtwarithagia ti mararũme maima bara tĩrĩ thaa 9 koguo
Ko mundu cerage wa keino kagwake. Eta ko ni utare gwaku. Ni hau dauma ndinauma hahingo. Aca. Ndatiga andu ana kwanja ndatiga gwikoiyuru. Ndatiga arume makeinirwo. Makenete. Ndatua nie nyinuke gwakwa. Na ndoka. They haha I'm here studying before you. Ugo kwenda kunjira njira. Yeah. They are. Ile niambie we face a problem we can solve it. Yeah. Ndi kugando. Ni ndagutigeire Ngai tondu riu nitu ithuwe muturire-ini waku uti handu tukagira na ciana ciakwa. Wa niki twagwikire ogitunyararo. Junior raina rubaro wake nago itawa gituamba kia mucaba ya mucatha aiga na mwana wake ariragira nake muragire gita handu hamenyo ria mwana wake kuria ino irogo ri ngaragu wena handu menyo ria mwana wake kuria wena gita ri gita na mundu urangenirie muno over the weekend naranjira naigua ni tutire ndugu na nyau yes ya njua mutire ndugu na nyamu icio munyamo icio kimwira munyamo ndire andu gwetetwo nginya in the Bible ona rimwe yes acoka ndira mwira ni njigua ni huthagirwo muno ni majini the spiritual world they use a cat yona hendera fa njirite akinjira ninge miona oguo tu ihituki oguo ekiri oguo ngarurukagira hau agaitha njira ĩrĩa gwĩka atĩa kũgera tondu he believes that he used to believe that is bad omen and there is a spirit yes in it crossing the road konanya ukiamba kiangai mwangiuria crossing the road a spirit ato tiwete Bible tikiamba kiangai nyau Nyau is something else. Yes. So arajira atiriri ni arigite nake kuma na guku itoe ni nako na kuria riri ni akorire mena tunyau weo tunyau twega nona tunyau tunini tutu mundu ahe undu nyau by the ndendagio ikandu waigua athiko tikundu ati nyau irendio aca nyau ndendagio muthuri ura tarangi gucokethia gatuike ki hata uthiete kaka mundu kala spirit nyau ni kwero yana ona ikira gokaigua atiriri mundu akwira atiriri no wende nyau yes yakwa ni raciarire na ndina tuna twi hau na ndirakibatara tou tuothe ndirabatara wanyita wakimwira heki he kamwe na he kaiji karia tweanagirwo iji ino riu tutakorwo twi rebellious ha turathakira o haha turathakira hau nja tu oguo ri wagacoka gagakua wagakua ri nyau na guku uguo gicagire itiandikagirwo nyama aca nyau iheagwo iria na igacoka ikaheo ngima ya iria na ikaiganira yakũrakũra ningĩ rĩ rĩu ĩkambia kũrĩa managu na kunyita nyoni na kurekwo ethere gya kuria na kunyita nyoni tondu na mbea nacio ni ithiete ihukite muno riu ucio niguo wira wayo na guku guo ni ukoraga ati ni gugithiirwo ki supermarket ukigurwo ri indo ikigurwo ri ni nyona andu magera raini ire yake ya hare hairio cia nyamu waikora mundu ni yake to irio twa nyau ni tu agikua agaithie guku mitaini tari ukithie na guku kiria twari horo wa maviuri na guku kweta watha na ukuri ndira muhotetu no ukore supermarket ina irio cia nyau aza kalate mundu akuite ena kanyamu ka slip atene ka horo irio cia nyau utire kindu ta kiu aza moi kiria kiguragirwo kiria irio kana kiria kigura irio ni kindu by the way urakama yes ni kindu urakaja urakama ndagwirie kinya ngui cia nako umakaga muno by the way ngui urone thea nengerwo mukimo na ikorofia na igakorwo ni aiganira igakorwo i sawa na ikaria na igakorwo i chonjo riu magithi ati agithie na guku agikua tunyau tutu twiri na igira heo twiri tondu nake ri mamu ao nake na guku gikuyu nake ru aikaraga biudi ya gikuyu na ndigwite nyina nake ni arenda ki kanyau ni arenda kanyau
na gikirwo katoni-ini ore twikirwo katoni-ini na igakiohwo na igaturwo tumarima ni undu wa riera ni undu wa air yes tiguo na gikiambiria thabari ya gwika atia gwicoka ya gugiuka na agiuka akigererwo kwa nyina na agitiga ki kanyau na agitiga nyau kou agicoka akiinuka na nyau yake anyita ainuka na nyau yake ri na niguikara no kanyau kanini no kanyau kanini ge guikara na kakihura mweri umwe mieri iri nona ni ambia gutuika nyau nene riu no igitiga ndo taru gwaku ndungiga nyau ati mostly ati ni undu wa mbia tondu ndukiri nacio no ni ukora ringi mbia ni ciukaga especially ukorwo ni uriganitie na handu hena irio gukurarithio gukuna na kundu kwina irio cia mahiu mbia ni ciikaga atia ni ciukaga mbia ni ciukaga ugakoraga ringi ona mbia ci nginya gwaku ugakoraga taru mbia ciarite kwa muthuri murata wakwa icio ciingirite nginya ngari yake icio ciari njuru ikare waya waiga kuria waya we atari nginya guciarira nginya ngari-ini iyo aya matharau icio ni ciagirire twana ni ciagirire twana ngari-ini iriku iyo ngari-ini iyo riu sometimes you need the cats yes na undu uria riu wa magegania ri ona undu uria wikiriga ri ni ati thutha wa mieri 3 ri the guy came home oya mundu akaga mucii na agikora nyau haria ndwe nyau ni njitei muno aya nyau ni njitei muthuri ndwe nyau by the ni ikiraga nyumba igaikara haria muthuri aikaraga igakorwo hau ati nio hau nero yagira maguru iguru gwithambia nginya na guku ngurumo hau igikuonaga ikarite hau haku nero kuona yes na ngimikora hau amekora hau ri eikarite hau ri unfortunately ngwicianga ni undu wa kiria ri wa tumitaga andu maguya macio mayo ri agiathimura uria mundu athimuraga ungiathimura nyau ni aiguo ni kura no that one ran he sneezed and it ran yes he sneezed it ran yes and can I tell you it never came back kuma higoyo yawe kwari eko ya hau yari ko kuguru tumaundu tu mwana kurira ko yaguo ni kura ndibataire atona kana no una ruko ugu atoigo ruko uria gukira gicagi-ini mundu akiunaga ruko ona gwatura ona gwatura igiikarite ikimenya ndungimigutha ugu na rukuru na ndikera ikara hau yes yora ndikindi tondu ni athimura wa conclude ate now you see me I value like just any other domestic animal no you know there is something that I'm also not telling you athimurire nyau iyo ikiura haria yacomokeirie uguo ndacoke ukana miona ringi ndacokire ukana miona ringi ndwajita na ikiura na horo gikatia ugithira uguo na fortunately kana unfortunately ri agithie na kuria kwao kwa mamu wao agikorwo neo ni orire iyo ni orire kana atigirire mamu wao na orire ogitirivo-ini o kiu it just ran yes how do you conclude now no they are not good cat keepers why should I sneeze and it run they are not responsible cat keepers ya sio ni itire iko kwira ko itire warathi muranya gweka kura ya ndikira ndo wa gwathimuriro nego kura jau yagireirwo tumaundu twa kawaida twikagwo nyumba nyau ndimakagio ni tuo na cio wana cio wana muno nyau ni ukoraga tari ungikorwo na kana kanini kana kanini yes kena gatanda haria kana kanyamu kana gagetagwo kaplam niko winako mwana herio yes nyau yuke kaingira hau na gakoma wega muno no koma egekunika egekunika kingorotera urwera no ndoge wanyuri ati nyau na mwana munini ona ngemenyita mutingo ona arumia atia ndehutagia mwana no we mekinye we mekinye ona ya banga ta Jackie Chan
Wanacoka kurora kuria akuhara na rwara kuria rukuingirite. Jaune thakaga na ciana no ni na story cia andu agima. Yes. Mutigithaga na nduri kana nyau cia guku. Nyau ciothe. Nyau ciothe na mwana ungimukora ukoraga nyau irarumwo matu ni mwana imenyitite uguo. Imagine ni we rwaragia twana tuyu mahoma. Ni undu wa guoyo ucio wayo na nginya twana ni agikomona kwanza akoragwo asthmatic ni koragwo very dangerous na nyau riu icio cia kiurire uguo igire and they ran and I told him they went back to the center. Sethire wira kono kongi atokoze ikurukire Mombasa kuria Mibuyuni mitiire ira itagwo Mibuyu ihuragire ndarama kuu utuku ndui kura iguru mundu anjirite ati aria kombire hari na Mubuyu akigwa Mubuyu ukihurwo kiria utuku nigwa ndarama na kire na ngita dasi nene taki na giukira yes na athiete gucera uria tari iguka gugucerera akeo handu akome na miti-ini ya Mibuyu akira agathikiriria kaigua aca riu ni rwimbo rureka atia rurahurwo na ni nyimbo cia coast na ni utuku na ni agire toro no yangiri utire wina shuguri makomete wega muno agiukira yes no anyita yes na akiuma nja guthie kurora tonere gwa rwimbo ruraima iguru arora iguru ri akiona rwimbo ni nyambo irahura drum setire ela nyau na basic guitar nyau ciakereta macicio na ciarä kijana kanyamå gaka kuhuo sikaira jau pere mpenzi how is a mayo kama ni maradhi apeleke kwa daktari na ndio tuko wathake na sio tuko yes ajerire abatire gutari gukiu no ngamuri no muthu neigaga akauga no nginya muthu aturaga na rugano ru ati ndari acenjia stadia nda heanaga akaiga ni ndonire nyau utuku yes ihurite rwimbo ukamuri ati kawara ni muteiguru na gutire kindu itari na ri ya instrument ciothe na ri gucereire utire mundu mate na horo maiguire nyimbo icio magikati kwira ndingano ile tira gocia agwa andu a bara maiguire nyimbo icio agwa andu a bara nigetha ndukana tindio ukihurira mundu kumurani uraikuruka Mombasa maiguire ngano icio makinoga maiguire nyimbo icio makinoga mararaga na rwimbo ndo ya maugaga andu a Nairobi monaga andu a Mombasa ta gutari wira makome naguo ugiikuruka Mombasa no nginya hurire mundu wa Mombasa kumurani ndiroka njeterera na ukamwira guku ni kurainwo ni nyau nĩagokaga kwĩraga niĩ he mũndũ njĩraga gũka kana wongĩte ngĩthiĩ ngĩona mũtĩ igũrũ kana akomire agĩcoka rũcinĩ okĩrire arĩ mũtĩ igũrũ mũbuyu igũrũ ngwĩraga the retired officer yes wĩtagwo Kariuki OCPD ũcio nĩwe ũngĩkũhe ng'ano cia kũu cia Mombasa akwĩra kũndũ gathake nakuo he knows what we are talking about about those cats they are dangerous man. Very dangerous. Yes. You see, they exaggerate the stories. These people in Mombasa so that you don't go visiting them. Taru juga tu go da nyau. Umegothe. Kura tokona na waini. Oigera gasania. Ogigotha nyau kou. No nginya utonye sania. Sania ke? Eka no bathi sania ndigatha ucoke uco inuke. Uroria kari ko inuka. Atari goko kiuga ruthari ndigakorwo i bathi-ini iyo ukiinuka. Ala ndo ucoka kuria kone ugukomete kundu mukawa-ini kana hoteli-ini. Ungigotha nyau Mombasa no nginya utonye sania. Ndugucoka nginya kuoya bagi ukoe bagi ikwirite ni tukuonana hwaini kwirite ni tugucemania Nyamwĩkwĩrĩte nĩ tũronana tukuonana hwaini ũngĩka atĩa gĩthiĩ tonye sania ũgĩcoka mũkawa-inĩ ũgĩcokia thĩ mũkawa-inĩ kana mũndũ kwa mũndũ ũrĩa ũgũkũhaũcĩte nĩ ũmwĩra gĩa kwambatĩria indo okorwo wĩ kĩndũ watiga ũmwĩre wĩ kaũndũ ga tharura ti ũndũ wa tharura nĩ nyau ũgũthire nyau iteke yakora tũkuonana hwaini icio ciorire cierĩ
at the same time. I think they went to Mombasa. No. Those days I've given you the secret why those people give those bad details. They went to Mombasa. No. Matienda ni tondu maugaga andu a Nairobi ugiikuruka Mombasa ri wamenya mundu akoo Mombasa ati waingira tu oko ni SGR ka ni bathi no giyo muhurire oke agakunywe ati ndugukinyonia kugu haria mukahurukaga hwaini amara ni goko ndaire ngiona Nyau iraina. No, when you land there, that's when you are given those stories. Makwira riu eke nguteithie kwire he mundu ungi my friend urokite guku by the way na kesi ona niyo ndiri rathira arokite aracera kwa mundu arathia araikara kuo maundu maria aronire ri guku kwenda witagwo Mombasa no ni Mombasa kuingia rahisi kutoka ni ngumu na ndio moigua mukigwa tare itheru aronire Nyau yanyite ngi rathinja era umite haria gaithece Ugute Nyau ukamwira rucio ndiraroka kwambata amuria sandia ri no yagirwo guku akore mpeketoni I'm telling you. Uhoro riu ni handu ungiota kwihitha na uigue wi sawa. Yes, that's the way God is supposed to be. In fact, rugano ruheanagwo rwa riri rwa Nyau reke twane Nyau ringi rugano ruheanagwo rwa Nyau Nyau yari ati nyamu ya githaka ndiye kana rwa rugano ru and because nega kanyamu kanini ge kuria githaka ri nigetikitie kindu gitagwo njogu muno nigetikitie kindu gitagwo njogu sana sana koguo gagitura ndugu na ki na njogu ni undu wa protection ni undu wa mwigitio ona na hindi mwe nigakirire gakiona niguoka miruthi eiganona na gakihitha gacoka ngona miruthi ro ne arugira njogu ona ne ekatia ni amiuraga ne njogu ne oragwo gakiona haha ne hekatia ni harura haha ne harura reke menyera guikarania na Nyau wezaku wanyita riu miruthi indi gakiambiria guikarania riu gakihocia hari miruthi mwigitio ati hindi mwe gugiuka mundu nake agiuka nguite bunduki wanyita agiuka nguite ki bunduki akiratha ki miruthi igikua agicoka ngiruta rua akigira rua njwa ciande cia miruthi Nyau ikire kona riu uyu niwe master riu wa maundu mothe koragwo master anyita gakemuma thutha ni wacio kuhura githaka na kumira bara magikinya nginya homestead the man gakiona mundu ucio ri ne mucingo ri managuo ri ne negera mutumia na njwa negera ki mutumia gakiona mutumia niwe master aikatete atumia ngugoya gohoro wa mwigitio ti horo wa Nyau na atumia your fortress mwigitio your fortress uri kanye ukakiberia guikara nyumba ndona wona ngutha Nyau baithe thiaga he mutumia kwanza kagisa iria cia matumia mekire kirinda ria okala guku rungu keithana na ku fortress ero nginya ukorwo umenyete mwigitio waku nu wa Nyau ne mutumia at home na waku kikori kaiaga niguo wegega muno ndwe Nyau na ndigikimenya uguo andu athiri imugaruka Nyau ndingimenya uguo niwenya mutumia nake no aguthu atiriri Nyau ndingimenya kanore ndingimenya kanone mbia ore ndiguite ndikanore wakamando orire na Nyau mutumia heru kama ina gaiga ati ngorire nginya na Nyau ndatigire nginya na Nyau. So it happens. You also need to have your fortress. Mwigitio waku handu kihitho hari ungihitha ena ni kwa mwene nyaga tondu ngira mwihoki mundu niki ni murume na mundu wa thi ni mugaruka by the way mundu wa thi no akugaruke anytime na any day. In fact mundu wa thi athiaga na
tungimita kitondo na seasons ni times ni times no mwari na mundu rucini u thainya na nuthu ri yako arukire agukanite atiriri kayo na vetura takanitwo na ka Jesus atakanirwo na kiendio kwanja ni umwe wairuragira maundu maria ekaga mabata na mahinya matangekirwo ni mundu wa kawaida na ngiria mbia na andu magite akukuheanira kanyamu ungithiete tene tondu uthire ni wao mathiaga magathie na indo agacoka riu mukambiria kugura indo ingi ningi acha ndagu gucoka agithie athie na indo akamenya ni athie biu na kwina o matakuaga indo no acoka akaiga mucenjio uriri na wala mweri umwe akaiga mugure uriri mungi mweru ati no nginya kokwe mundu ungi urareta iyo nio athuri makiaria haria iyo ni kindu kimwe kia demands ciake nigetha acoke nio kou ndiracoka nio kou ndiracoka no nginya gure uriri ungi na mukondo na mĩrĩngĩti mabeddings macio mothe ri ndio ni amarokaga kou agucokia na tondu urakenda acoke nĩ ũndũ wa ciana rĩ ũgathiĩ ũgakomba ningĩ rĩu ũgatũra ningĩ mĩaka 5 ũrĩhaga rũni akangwĩre rwarĩrĩ ũrĩ wendaga mũbaũ urugano rũu rũgathira ũkaiga mbaũ na kamũkondoro rũbaũ mũbaũ mũtĩ ũrĩa wĩtagwo kĩ mwa mũbaũ na kwahoteka wethe mũtĩ ũrĩa wĩtagwo kagoko kana nĩ ũĩ nĩ ũrĩkũ kagoko nĩ karĩkũ kagoko nĩ komũ gũkĩra mũbaũ ũgathiĩ na gũkũ rũirũ ũgakĩrwo na kau kamwenagia no wa mahogani andũ thikũ ici nĩ gamagio gagĩkĩrwo itambaya na mahũa ũkamwĩra nĩ mahogani ĩni no ũkamwĩra ũrĩa ũrutanĩirie ũgagĩetha tondu uri akiugire wike atia ucenjio riri ngi muvariti ona muvariti ni ukwikira tondu riu utakiri na mbia na ni ihinda rioka mukagwo tuku na muvariti ucio coka korora uguo rungu ukona tari githii kia mutu thuthirite irite ikaiga mutu igana ri mareve mana mucoka kugwa mwitoro kwanja gukiura andu hoguo ri etha mubaũ kana kagoko etha mundu agwethere mutira witagwo wa kagoko hiyo inakuwaga mzuri sana anakutengenezea kitanda mzuri naye sasa unaambia bibi acha nikuambie kwa sababu ya mapenzi unaona sasa umekubali kurudi this is mahogany mahogany kuma hali ya ruiru toka mugereria hau kona handu handikitwo magona kama haria ni ndiragurire gitanda ya mubaũ